Guga woira Jehova Ewa nyumba jige mathani Enele irumi na irathimo Airige ironi uhoti Enyobeo erirwo Aria mete matonya na oi maina inaga maka maka igoro ikoina gonikia asio sia menya nyobeo ere irumi ina irathimo musaharie rirwa bate ake mago mane na Jehova ene mathani matumire oke gwana maruru menyobeo erirwo aria metetwo matonya mainainaga imaka maka igoro ikoina gonikea esiamenya nyobeo nere irumi na irathimo mathani maria matigeirwo atumwa tatu kirima kiaiyũire ũtheru na mũgambo kiuma igũrũ nyũmbeo erĩirwo arĩa metĩtwo matonye ĩmainainaga ĩmakamaka ngoro ikoina guonikea ĩciamenya nyũmbeo rĩrĩ irumi ĩna irathimo gĩcotoria mbara ya thĩ ĩni nĩatonyire gĩthĩnjĩro na thakame arĩa ya ũira wa kĩrĩkanĩro kĩerũ nyũmbeo erĩirwo arĩa metĩtwo matonye ĩmainainaga makamaka ngoro ikoina guonikea nacio ciamenya nyũmbeo rĩrĩ irumi na irathimo nĩwe gĩtugĩ kĩiga nĩ gĩa gũtira ngoro ciothe na njurwa ithe nĩaneirwo arĩithagie makanitha ĩni nyũmbeo erĩirwo ĩni arĩa metĩtwo matonye mainainaga ĩmakamaka ngoro ikoina guonikea ciamenya nyũmbeo rĩrĩ irumi na irathimo rĩrĩ ciothe nĩimenye rũrĩmĩ rwa gatũrũme rwatuirwo thimbĩ rĩũhoti runĩite cia thamakia thĩ nyũmbeo erĩirwo arĩa metĩtwo matonye ĩmainainaga makamaka ngoro ikoina guonikea ciamenya nyũmbeo nĩrĩ irumi na irathimo amen nĩ wĩira nguga wa Jehova wa nyũmba njige maathani ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ nĩguo mũritũ mũno nĩrĩ irumi na nĩrĩ irathimo nĩguo na ĩirigĩirwo na nĩ ĩirigĩirwo nĩ ũhoti nyũmba ĩyo yerĩirwo arĩa metĩtwo matonye nĩguo mainainage makamaka ngoro ikainagwo nĩ kĩeha ciamenya nyũmba ĩyo
nä rä irumi na irathimo atä Jesu atoria mbara ya thä nä namba 4 Jesu atoria mbara ya thä atorire gĩthĩnjĩro na thakame ĩrĩa ya wũira wa kĩrĩkanĩro kĩerũ ndũngĩtoria wage mũcara ndakwĩra ndũngĩtoria koguo amĩkuire yauma thakame mbaru-inĩ ĩyo yaitĩkire ndaitĩkire oro ũguo tu akĩmĩkua na rĩu aya handũ atonyire akĩmĩtonyia gĩthĩnjĩro kĩrĩa kĩrĩ matu-inĩ na nĩ harĩ thakame ĩngĩ ya wũira na thakame ĩrĩa ya wũira wa kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩyo nĩyo atonyire nayo nĩyo aitĩte nĩyo arutĩire igongona nĩgetha ĩhonokanagie na nĩwe gĩtugĩ kĩa ihiga gĩa gũtira ngoro ciothe rũthanju rwa ithe nĩwe wanairwo akĩnengerwo nĩgetha arĩithagie makanitha na rũthanju ũmenye ti rwa gũkũmemia mũthĩgi ũrĩa wa thuri ona ndũnetwo mũthĩgi wetwo rũthanju nĩ rũthanju wathiĩ kũrehe thĩna gũthaka na kanitha hau nĩguo nĩwe wanĩirwo makanitha arĩithagie kũrĩithia waigua mũndũ ũrauga kanitha wakwa nĩ ũkũrigwo nĩ ũhoro ũrĩkũ araria mũno kana mũndũ ũrauga andũ acio rĩu ũkamenyaga atĩ kanitha ũrĩithagio nĩ Mwathani na nĩ rũthanju anĩirwo wĩna mwene na wĩna mwene na nĩwe wĩrĩithagĩria kanitha tu wa mũndũ na ndaroraga nĩ amekuo no ndendaga kũmenya nĩkĩo harĩa mũico harauga atĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ ciĩrwo rĩu nĩ imenye rũrĩmĩ rwa mũthamaki rwatuirwo thimbũ igwe rĩu ningĩ rĩu nĩ mathiokore tũtiuma rũthanju-inĩ rĩu nĩ maingĩha nĩ ndũrĩrĩ rĩu aya no marĩithagio na thimbũ ĩrĩ ũhoti nĩgetha rĩu nĩ itĩ cia athamaki a thĩ imathuthe atigwo wiki mũthamaki ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ kĩu kĩa ũthamaki ũcio ũrĩithagia thĩ yothe na akarĩithia makanitha nĩ ũhoro mũnene mũno nĩ Ngai mũthingu na nĩ mwĩhokeku na nĩ muma andũ gũkũ mĩtambo-inĩ yanĩkĩo kĩigaga nĩwe tũgathagĩrĩria Ngai amũrathime eroreri a mĩtambo yanĩkĩo kĩigaga rĩngĩ mũndũ nĩ agaga ciugo iria angĩaria auge warora harĩa Ngai akũrutĩte na harĩa agũkinyĩtie mũtungatĩri wa Gabeithi kwĩ hĩndĩ tũkenaga mũno twĩna wa Gabeithi tũgakena mũno nĩ tũrĩ itherũ mũno twaririkana kũrĩa Ngai atũrutĩte kwĩ hĩndĩ rĩu ikinyaga nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho na maandĩko mangĩ maugaga ũrĩa ũrutaga igongona rĩa gũcokia ngatho agocaga Ngai nake ũrĩa ũrũngagĩrĩra mĩthiĩre yake onaga ũtugi wake no ũtugi wa Ngai ndũkaga atĩ ũrĩa maembe magayagwo kana ũrĩa makũnia ma mbembe magayagwo ũtugi wa Ngai uraga ta mbura nĩguo ũgakurĩra andũ moranagie nĩ nitano na wega no nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai ũrĩa ũgĩte igũrũ rĩaku akareka urĩrwo nĩguo ta mbura rĩu nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho mũno twaririkana kũrĩa tũrutĩte na atũkinyithĩtie nĩ tondũ etagwo Ngai na tondũ nĩ mũthenya ũngĩ mwega wa kĩrathimo tuoka na mũtungatĩri wa Gabeithi na nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo me silent followers Gathuri arĩa mambanire na ithuĩ o wanjĩrĩria gũka ũkoraga hĩndĩ ciothe no tũthimũ wa Gabeithi arabu rĩu nĩ ũngenagia mũno tondũ ndakũhũrĩra thimũ ũkanjĩra ũnjĩraga kaba ũrũgamie maũndũ maku no heane ũhoro na tondũ woka mũthuri mageithie nĩ ndakena mũno ona nĩ ndakena na rĩu twahingũrĩirwo ngeithi ici cia mbũri nĩ hĩa nacio cia andũ ciĩragwo nĩ ngeithi na nĩ twakĩgeithania mũthikĩrĩria wa nĩkĩo kĩigaga TV na twĩ haha rĩngĩ na Danieli mĩtambo-inĩ ĩno na ngakena mũno Danieli nĩ menyaga nĩ gũkoragwo na andũ aingĩ mũno na arĩa mokaga na arĩa meriragĩria gũka na matirĩ mahota gũka no nĩ ũnyonagĩra kamweke gũkorwo ndĩ gũkũ nĩgetha njarie tu kiugo kĩa Ngai na nĩ njũĩ kiugo gĩkĩ nĩ kĩrĩ mũndũ gĩkinyagĩra na kiugo gĩkĩ nĩ kũrĩ mũndũ kĩhutagia na kiugo gĩkĩ nĩ kũrĩ mũndũ kĩhonokagia nĩ harĩa rĩngĩ matahotaga rĩngĩ othe gũkorwo makiuga no arĩa nini maragia nĩ marepresentaga acio aingĩ mũthĩ nĩ ndoka o kwaria kiugo kĩa Ngai na ngwĩraga ndĩ ndungata hũthũ ya Ngai na ti ũngĩ nĩ ndungata ya Ngai mũtungatĩri Joel na Ng'awa Mbugua andũ aingĩ matikĩnjĩtaga wa Gabeithi
na no ndirahunjia ndi muhonoki kaburi ni wega muno tukaragia uhoro uria wi wira tutina rwimbo uga wira wa Jehova riu nani wira wakwa ni ati Jehova ucio niguo ni ahonoketie amen na njaragia uhoro wake ndi muhonoku na ni turathie wega ona kanitha ni mwega turathoma au ni haragenia na ni kuria gwa kirima mahoya maku maria watuhoeire Jehova ni atumire makinyanire amen no korwo no ahanite to kumu confuse ndui no ukimedara ugicoka ugitwikira hinya muno na ningenete tondu ona indo cia mbere ni wambire kunengera nigetha tugithie tukarugamirira no nginya ngirute andu matigakirota ndari na muno na andu ona kanitha ni makenete muno na ria ndirerire ni turoka maranjira ngugeithie muno ndageithika maranjira nginyie ngeithi kuri andu aya angai tondu andu aya ngai ni marugamaga na ithuĩ muno na njira nene na ngakigoca ngai muno ni tondu thimu ino riu ni hurukaga ni hua mutungatiri ina gathina gaka ni tuhoe tukahoya mutungatiri ndina gathina gaka gwika atia ngakimutara uria ngai ekundeithia mutungatiri nyua tumai ugagikorwo wi mwega na ni turagithie wega ndirenda okwaria ciugo huthu ona muthi no gwikira andu hinya ndirarikana hindi tugire tukwariria andu aria ahonoki no muthi turekira andu othe hinya tondu wa rwimbo ru twaina ati nduriri ciothe ni imenye rurimi rwa gaturume rwatuirwo thimbu iri uhoti nigetha rune iti cia athamaki othe koguo riu mundu uria wikarire giti kiria kina thamaki ni Jesu we mwene no horo ucio wa Jesu niguo koragwo wi mwega na nikio giatumire aite thakame na reke ngwire ndika ni ru wamenya kiama kinene muno Jesu aringire mutharabaini mutharabaini andu ingi meciragia ati kiama kia mbere kiaringiirwo haria Gana ya Galili kiria thondekire kiu ndikio kia mbere aca kia mbere kiari mutharabaini mutharabaini uguo riria thecirwo itimu uguo akiuma mai na thakame na moko akihurirwo micumari ni ahurirwo micumari hau kiama kia mbere kionekire hindi iria kundagio thiki na kamurangi iria nduru muno na kamurangi na no amenya thiki ni nyamu nduru muno iragwo ni nduru gukira nyongo ni nduru gukira nyongo na thiki iyo nduru gukira nyongo kiama haria kiaringikire ni ati korwo ni amimeririe ndangĩitire thakame ona ndangĩumire maĩ koguo mutego wa Saitani wa kunina kihonoko andu kuhonokio ni Jesu wathirire hau wari wa hau mutharabai ukeire hau tondu korwo ndaitire thakame iyo umuthi tutingeragia cia kuhonokio tungiugaga ati riu ni kungirigaga muno na guconoka na maundu mangi manene muno ndirenda tuthome kiugo kia Ngai tondu ni ngwenda guthie na ihenya muno kiria kiandikitwo thiini wa ibuku ria Johana Johana 6 ri Johana uyu au Johana ucio ri watuika niwe mundurume uria muciare muno na wamenya Johana ucio ucio niwe muthuri uria wari cousin yake ya mwathani na riu Johana ucio ri ni wakimenya no akihunjitie muno na no akimenya irio ciake ciakiriki ni ngigi ariaga ngigi na uke wa na ndare na uke wa hako riu na no akimenya agiciaritwo ni Elizabeth no horo cio wakiri horo mwega ni undu mwandike riu ibuku riu nirio ngwenda tuthomere Johana 6 Johana 6 nigetha tuigue twambiririe hau imwe ona ketwanjie inya ukona twambie inya muthikiriria ni guthie kwiyambiriria no ithuĩ ni tuthome haria point iri twanjie inya tukinyie haria inyanya uguo inyanya irauga atiriri hindi iyo thiguku ya Ayahudi ya Bathaka ni yakuhiriirie nake Jesu riria arorire akiona andu aingi magiuka na kuri we akiuria Filipu atiri tukugura migate ku andu aya mari itha tukauga orire Filipu uguo o amugerie amwe mwene ni amenyaga uria egwika ithi mugonje kauga atiriri nake Filipu akimucokeria atiri
dinari 200 itingĩgũra mĩgate ya kũigana andũ aya. Ona mũndũ angĩheo kenyũ kanini atĩa. Nake mũrutwo wake ũngĩ wetagwo Andrea, mũrũ wa nyina na Thimioni Petero, akĩmwĩra atĩrĩ, haha he kamwana kena mĩgate 5 na mũtu wa mbarĩ wa mbari na thamaki 2. No icio ikĩrĩ kĩ harĩ mũingĩ ũyũ wothe. Ona kinyia hau. Oguo tũkinyie hau. Ko kwendaga gũthoma 8. Ndũĩ ndũru harĩa mũhari ũcio ũngĩ. Ũgĩthome hau. Ndigĩthomete nginya 9. Amba ũkinyie hau 8. Rĩu ndathoma 9 rĩu 10 nĩyo yanjaka. Tigana kũu. Bokinyie hau. Nĩkĩo kĩrũna kĩanjĩtie Jesu. Mwathani arogocwo. Amen. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho kwa kiugo gĩaku. Nĩ tũĩ ti-itherũ nĩ ũkũreka tũkĩigue na nĩ ũkũhingũra matũ maitũ ma ngoro na ma meciria ona ma matũ ma mwĩrĩ nĩgetha tuigue kiugo gĩkĩ gĩtuĩke ũteithio harĩ ithuĩ ona harĩ mũthikĩrĩria nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũtũteithia ũteithio ũrĩa o mũndũ abatairio nĩguo rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na Roho na Jesu Kristo Mwathani witũ. Hallelujah. Amen. Amen. Icio nĩcio ciugo iria ciaranagĩrio nĩ Jesu. Na ũngĩthoma chapter ĩngĩ ya 5 ũgũkora atĩ Jesu hĩndĩ ĩyo akoretwo arĩ Jerusalem. Na arĩ Jerusalem nĩho athiaga harĩa hetagwo gĩthama ya Batimo. Harĩ kĩonje kĩrĩa gĩatũraga kĩhingo-inĩ kĩa Bethisaida. Rĩu ũngĩthoma chapter icio nĩ irũmanĩrĩire. Tondũ hau kĩhingo-inĩ nĩ ũraririkana mũthuri ũcio watũraga hau. Na agĩikarĩte hau mĩaka mĩingĩ. Na Jesu agĩkĩmũhonia. Na hau hena ũhoro mũingĩ. Na nĩkĩo waigua ũngĩthoma verse 1 aroiga nake akinya Galili kũrĩa iria-inĩ rĩrĩa rĩetagwo rĩa Tiberia. Nĩkuo rĩu aragia maũndũ maya. Na Filipu ti mũgwete maũndũ kũndũ kũingĩ. Na nĩ arĩ mũtũmwo wa Jesu. No ti ũmwe wa atũmwo arĩa nene arĩa magwetagwo mũno. Tondũ arĩa magwetagwo mũno nĩ ũmwe wega. Ngwĩciria arĩ mũtũmwo wa kwĩyũkĩrĩria. Arĩ no ta ũrĩa no mũthĩ kũrĩa ahunjia me ngumo. Na arĩa mareyũkĩrĩria. Kũrĩ marakĩyũkĩrĩria ta wa Kaberi. Ngwĩciria Filipu nĩ hĩndĩ ĩragũra rĩu nĩ wamenya rĩu haha ona ndagĩrĩ aragĩkinya harĩa kũhunjĩria mũndũ ũrĩa warĩ mũhakũre. Ũrĩa wa by the way. Ndũĩ no Filipu ũramũtaũrĩra maandĩko. Rĩu ti ngwete mũno Filipu ti mũgwete mũno. Na hau hathiaga nĩ harĩa atũmwo. Nĩ harĩa atũmwo arĩa mathiaga makuhĩrĩirie Mwathani mũno. Na nĩ makoragwo makĩũrania na Jesu ciũria nyingĩ. Betagwo right man. Nĩ a Petero, a Johana, a Jakubu. Kwanja rĩu acio atatũ. Ũthomaga ũkaigua Petero na Jakubu na Johana makĩambata kĩrĩma igũrũ na Jesu makĩrara makĩhoya. Aya angĩ matiaragio mũno ũhoro wao. Ona Mwathani nĩ wetaga. Mwathani nĩ wetaga mũno. Na nĩo makoragwo marĩ aira mũno kũndũ kũingĩ maũndũ-inĩ marĩa maingĩ Jesu ekaga. No ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ iria-inĩ Jesu nĩ endaga kũhunjĩria hũgũrũrũ-inĩ cia iria mũno. Nĩ ũraririkana nginya hangĩathire kũhunjia andũ makĩingĩha mũno akĩaga handũ angĩrũgama agĩthaitha andũ arĩa mategaga thamaki a Simioni Petero mareharehe nĩgetha aikarĩre gatarũ kao na gagatindatindĩka hanini. Koguo nĩ kuonania arĩ mũndũ wa kũu iria-inĩ. Rĩngĩ nĩ wega gũcerangaga iria-inĩ. Iria-inĩ nĩ kwega mũndũ agĩceranga ũiguĩte wĩna Roho wa Ngai. Tondũ ũngĩthiĩ gũceranga ũtarĩ na Roho wa Ngai ũmenyage ningĩ nakuo no kuo macaitani na maroho marĩa moru marĩa matoragia mũndũ makoragwo. No rita rĩrĩ akoretwo ahunjia na agakorwo ahete andũ ũhoro mũno wa Ngai na agakorwo ahonanĩtie mũno na agĩkorwo anogete mũno. Na handĩkwo atĩrĩrĩ Bathaka ya Ayahudi nĩ yakuhĩrĩirie
na nĩ endaga kũgĩa na ihinda nigetha agĩe na ihinda rĩa kũhurũka rĩmwe mwĩrĩ nĩ ũnogaga Kambũri ta rĩmwe we maita maingĩ ona Jumatatũ njĩraga niĩ Jumatatũ ndiumaga nyũmba yendaga kũhurũka tondũ kuma Tuesday nginya Sunday hwaĩ-inĩ ũkoragwo ũrĩ ever busy ndũhutĩkaga na mwĩrĩ nĩ ũnogaga ona Jesũ tondũ arĩ na mwĩrĩ wa mũndũ no wanogaga nĩ endaga kũgĩa na ihinda nigetha athiĩ akahurũke nĩ ũndũ wa gweterera Bathaka na nĩ endaga makorwo na atũmwo ake nigetha marĩanĩre gĩathĩ nigetha maikaranie nigetha materete ũhoro wa Ngai nigetha mahoe gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ngwatanĩro mũrũ wa ithe witũ ona no ũrona tũgĩka hano ngwatanĩro na handĩkwo hĩndĩ ĩrĩa akorirwo nĩ arĩkia wĩra agĩciria nĩ wega aringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria nigetha mathiĩ na atũmwo ake makahurũke no hĩndĩ ĩrĩa akinyire akĩhũgũra akĩona kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩamuonete akĩhonania kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩaiguĩte akĩhunjia kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩonete akĩringa ciama akĩona nĩ mamũrũmĩrĩra ona kũrĩa maringĩire ndamenyire ti handĩke no akĩona andũ aingĩ mũno mamoimĩte thutha nehũgũre nĩgetha one mũndũ ũrĩa wamũkuagĩra mondo ũgwĩtwo Johana ndamuonire handũ ehũgũra arore kana nĩ ekuona Petũrũ ndarĩ handũ amuonire andũ aingĩ arĩa wĩhokaga mũno rĩngĩ nĩ ũkoraga he hĩndĩ wa maga ona matarĩ na ũru no ũgakora hĩndĩ wakora nĩ makweherera no akĩona mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Filipu agĩkĩmũria kĩũria rĩu Filipu tondũ tuoka mũrĩmo ũyũ rĩ na andũ aya nĩ matuma thutha na no arĩa tuma nao rĩ na matirĩ mararĩa kũrĩa twatinde tũtirĩ tũrarĩa rĩ tũkũruta kũ mĩgate nigetha tũhe andũ aya nigetha marĩe kĩũria kĩu he Filipu ko nĩ Petũrũ rĩ ndũĩ kũrĩ andũ onawe wendete kũria ciũria tondũ nĩ ũramenya mũndũ ũcio na ingĩmũria kĩũria egũcokia ta meciria makwa no nĩ kũrĩ mũndũ ona ũngĩtinda hau ndũngĩtinda ũkĩmũria kĩũria tondũ nĩ ũkuona nĩ ekũrigicĩka meciria Jesũ ndarĩ na ũndũ ũngĩ tiga kũria ũrĩa marĩ nake ona akĩmenyaga ti ũmwe wa andũ arĩa magĩrĩire nĩ kũria ciũria handĩkĩtwo atĩrĩrĩ na nĩwe wathoma ona warĩa mĩeũ nĩ tũgũthiĩ kũnyua gacai nĩ njũĩ wĩ mũhũtu mũno mũrũ wa iya nĩ njũĩ haha andũ arĩa mauma mbere yakwa nĩ aingĩ na nĩ njũĩ ndũrĩ ũrokĩrĩria gatĩ na nĩ ũkũnjĩrĩte ndeke ũthiĩ ũkanyue tũmaĩ ndakwĩra wĩtĩkĩre gũikara thĩ tondũ ona ũhoro ũrĩa tũraria nĩ wa Jesũ e mũhũtu nĩ wa Jesũ e mũhũtu mena atũmwo ake Mwathani arogocwo amen ndakũma toro ũcio wa ihinda rĩrĩ ũrĩkomwo mathaa marĩa toro wagĩrĩirwo nĩ gũka gũkoma mathaa marĩa kwa ihinda rĩrĩ toro wa Kambũri ndagwathĩrĩria mũtwe na kũu thĩinĩ ũrĩa arahũka mahinda makinya matoro ya kongũyũ Mwathani arogocwo amen handĩkĩtwo atĩrĩrĩ na nĩ ndĩrenda ũnyite haha akĩũria Filipu tũkũruta kũ mĩgate tũhe andũ aya andũ aya hau kĩandũ ũngĩathoma nĩ ũngĩigua atĩ rĩrĩa maikarire thĩ arũme nĩo maikarire thĩ arĩa matarĩkire marĩ arũme 5,000 tũtarĩte atumia na ciana na handĩkĩtwo atĩrĩrĩ Filipu akĩmũcokeria nĩkũ tũngĩkĩona ona mbeca iria marĩ nacio ciarĩ dinari 200 iria mangĩ na kwaja ona ndarauga mena cio arauga atĩrĩrĩ ona dinari 200 rĩ ciakĩigana kũgũra mĩgate ya kũhũnia andũ aya he situation ĩkoragwo ĩrĩ ho Kambũri ũgakorwo atĩ nĩma kĩndũ kĩrĩa ũrabatara nĩ kũrĩa ũhũne no ndũrĩ na gĩa kũrĩa kĩndũ kĩrĩa ũrabatara nĩ gũtuga ageni tarĩu arĩa mauma gũkũ no ũkorwo na wendi mũno tondũ mekumĩte kũraihu mũno ndaigua makiuga mekumĩte Eldoret no ũcio ũngĩ kumĩte Kitale nĩ andũ mekũbatara gũtugwo ũgakoragwo na irio gũkũ no rĩngĩ hoti hatirĩ
mundu ni acucikaga Jesu akirigwo onake no ti kurigwo arigitwo hande kwa tiriri no akiuria Filipo uguo ni amenyaga yes uria arika kiu nikio kiugo mwathani arogocwo Jesu ni amenyaga uria arika niguo tondũ wona torocio Jesu no aramenya gitumi kiaguo ngoma ikorwo no waguthahia kihunjio giki mwathani ndakania toro uyu no urakoma toro ni ukire kigongona ini giki ni kigongona na kaburi he mundu ndirenda twaririe ihinda-ini riri handi ku hindi yo magiikaga mundu gwitwo Filipo akigeria gwiciria ni atia egwika Andrea agiuka akimero na tiga ikugieka muno tondu heke haria na kirina migate niguo na ndo watenderirie horo ucio muno handu kiutenderia muno wa Andrea uri hikite ni undu wa kihi ni undu wa kihi eganaga na indo itari ciake ni cia kihi eganaga na indo cia kihi muthuri mugima no kinjira ihi ni cia bata muno angikorwo ni cio iraririkana gukua rigu no honokio ni kindu tegwikuire na gigukuitwo ni mundu utari kiene akioneka ona ti mundu ungitiika no niwe wina uteithio waku ithuĩ nĩ tunyararaga ono gathio gakora kundu kungi nginya nĩ turaganĩra gĩtĩo tukarumanaga ukira mathuire ihĩ muno ukonaga nginya ihĩ nĩ iramenwo nĩ irahũrwo ciraingatwo na mahiga ta ngui igatumirwo nduba nduba kiu iria ciarĩirwo nĩ Elisa iria ciatumanĩirwo nĩ Elisa no no icio nacio ndũĩ ciakĩrumĩte ndungata ya Ngai aca ano nyende twabe tukirari fa haya hau hega taru uira wa ma ungicemania na ihĩ hacige mukurino na kreva mukurino kia waru mukurino ena ngima mutwe ihĩ na itiri no horo ri no guthie ndithire no guthie ngucira Elisa na kamwaki fulani no Elisa ri umenye yari ndungata nene muno ya Ngai no guo coke umenye ari muthuri mukuru ari na kihara gitakiri mehia ikiriria ari na kihara kiheu ni riua tondu ari munogu na kwari riua na mwenye ni muthuri mukuru na ari muhutu ni muthuri mukuru na agiru ni gwita ciana icio tuguka ndungi marakara ma mbere no menya riu itira ihinu no menya we ihitia murumaga ikirite no atumahigo gwika muikiria ni wega wa gabe igari kamugutha no imagine ihe 40 iritwo ni nduba aito ni ciuga mzee kipara ora cire kwari na thuri igana mena kihara nginyo mume na igara nginyo muthi uyu Jesu ni oi no hau Elisa ndekire wega kiugo ni giki muthenya wa umuthi Jesu akiuria Filipo yes ni amenyaga uria arika nani ta kumuthima tuoka kwariria ndu na ndirakenire muno riria ndironire mutungatiri Faith aruta igongona ikaro-ini giki ari ginya na passport arohora ginya na service ya tondu andu aingi mena passport icio no makinya kuoya visa makerwo matingithii aki ni marehire ngari no itire cia makinyira angi ni makinyeirwo ni ngari citire document angi maturaga meriragiria kugura mitoka matire makinyirwo ni irathimo icio Faith hari ari Ngai aromurathima amurathime amurathime ni arekire wega muno wahitukia Ngai amurathime na mutware kunene utungata-ini mutumia ucio mwathani arogocwo andu acio no turoka kwariria umuthi ati andu aria marigitwo ni atia mangika andu mahana Filipo matangimenya uria mangika nima maundu maria mabata maria marabatarania ni makinyireire no hoti wa kumeka matire nuguo mundu ngi athire na gika interview na kihituka wega no erirwo athie mucii eterere gutire gwakinyanira na riu ni mundu ngi umire bururi wa Kenya
agithie ne cia kuraihu agithie gucaria wira na ni areirwo wira ndari akinyaniria ndari anyita wira uria endaga ungiumire guku agithie ari bururi-ini ari muthigari akinya agithie guthomera undagitari ndari ona wira na ni athomire andu aitu mena mathina angi marutirwo guku ni kambuni iria itwaraga andu murimo Saudi Arabia na Qatar na kuria kungi mereirwo mawira mena gikeno mereirwo mawira mena thayo mereirwo mawira mena mishara miega no makinya maturaga na maithori maturaga mahinyiriirio maturaga mahatikitwo matimenyaga uria mangika umothe tuoka gukwira Jesu ni oe Jesu ni aramenya Jesu ni oe uria arika nawe angikorwo ni ugwitikira kuigwa mugamba uyu Jesu ni aramenya uria arika nawe angikorwo ni ugwitikira kuigwa mugamba uyu niguo hindi ndahoyagira andu aitu aria methi cia kuraihu ri ni nginyaga ni ngiaga na ihinda ria kuhoera andu aitu aria me mabururi ma nanja na ngihoya Ngai Ngai aranjira andu acio maigua mugambo wa Ngai na metikire kunyitana meku makanyitana uria makuhaniriirie makagia na ngwataniro cia kuhoya Ngai makimucokagiria ngatho nake Ngai ni ariguaga mathina mao Ngai ni ariguaga mahoya mao na akamataithura uruini ndoka kwariria andu arwaru mirimu iria tahonekaga mirimu ya kansa iria ingihite muno thiini wa bururi wa Kenya ona thiini wa thi yothe ndimera tiga kurira ringi Jesu ni oyo uri arika andu ingi mereirwo mawira ndi thirikari makirirwo biashara ni igutherema makirirwo maundu manene na tondu thirikari ithiaga ukahora andu metereire mageterera magakinya ina situation ya kurigwo ni atia mangika umuthi ndoka kumera Jesu ni oe uria arika amen nona studio no yani kio kiigaga eno uragiika meciria tondu ni ndironire ni umiakite muno ni umithondekete muno na ni ndirona kioneki kiria wina kioneki nene ti kihinda riri ni kioneki kiroka na ni kioneki kinene na ni tugukionera ngwire nawe we muhutie ni urathi uyu amen kaburi na wire SK Saimo K umwire mutikamake amen Jesu ni oe amen uria arika amen kuria rume maikarirwo ni atumia mecii tagite uguo mataragia Jesu ni oe na mekire kihiko gia kigongona mena mathina maturaga mariraga tondu rume acio ni ahonoku biu ni undu wa thoni maturaga manyitanite na atumia moko no ni uhinga me nyumba na matiaranagiria matiriaga kariko igongona riria ria thuri matirutaga ni uria mucii waikarire kuma hindi ria mahikanirie magekana ka mbere na gakeri ngwataniro igithira ngwataniro ikoragwo iri ya barabara-ini na kanitha ndoka kumariria marigagwo ni atia megwika ndoka gukwira atiriri Jesu ni oe uria arika wega waku no kumwihoka wega waku no kumweterera uteguthangania wega waku no kuhoya Ngai wega waku no guikara ngwataniro-ini yaku na mwathani Jesu ona atumia togu kuri maikarirwo hau ni urarikira muno hau ni urongirikire kuri maikarirwo kamburi na ibuku ria Ngai riugaga mutumia wanengerirwo atuike muteithia hai ti atuike ngombo yaku ti atuike ngombo ruginya na muteithia ndari atuika ti atuike ndigiri mahindi rutiga gutuika reke ngwire
tondu maikaragirwo maniaro me kunaga mamunduru me ahuraga mutumia ucio wake amurumaga atekumaka ona hangikorwo hayuire andu na ringi me mucemanio kana me kanitha nararumwo ni kumuruma kai gukiri mundu wakanga mahiti ona ni turi onawe haha ri ungikinyonera kaundu ndeka gatari kega ndu ngikijinura kana unume ndugagicamburire arume muno ndoka kwariria mutumia ucio turage nyitite ruthia ndu wa kuruma kiugo giki kiroiga atiriri Jesu nioi uria arika fata ni ngwataniro yaku na mwathani fata ni kuhoya Ngai thiini wa ibuku ria Thessalonike riugaga hoya Ngai mutegutigithiria niguo kaburi mahoya nimo matumaga tugairwo igai ria wendo wa mwathani ngoro citu ikagia na thayo ngoro citu ikahorera wende kurikia na kuga atiriri wahota gukorwo wi handu hau no gukorwo ni ugereire maundu maritu muno maria gutari nginya mundu wanyu ungihota kwira that's it kuria gutari mundu ungi ona murata ungihota kuhithuriria ngoro yaku Jesu ni aramiona na Jesu ni oi ni kwenda tuhoe nawe yes we uturaga ugiikaga wiciragia ni atia ungika nigetha umbe situation iri yori ni kwenda tuhoe nawe amen tondu Jesu ni atwirira na tuwa maheni na atwira atiriri ni oi uria arika ona ni ndetikia amen ona utungata wakwa uria wina mbere yakwa Jesu no aramenya amen Jesu ni aramenya yes uria arika na kanitha witu uria wikirima Jesu ni oi tondu ihinda riri ni turetio mbeca na tutiri no Jesu ni aramenya Jesu witu ni aramenya uria arika kia kiu tutie tunywo acha tondu Ngai ni egutuhe obvious egutututhurira githima aturehere uteithio umite handu ona ithuĩ tutoi niguo wahota kuona mundu haha eyumiria kamburi mekuigi wigue auga ni mutungatiri Ngai ajariria ndimurihire thiri ucio wa milioni ewe mundu utigi okay ndimurihire thiri na ndakane atumire andu ariku kana agutumire nie ndware uthii undihire ni akwihokere milioni one mita yaikio hau joke cia maitho ni cia wira wa Ngai ndũngĩtũmwo na milioni mũndũ akwĩrĩra thimũ ona ngoro no cia wĩra wa Ngai milioni ũnengere milioni ndware na nĩ wega twaria ũhoro tondũ milioni ĩno nĩ ĩkũneanwo na kũrĩ na mbeca cingĩ cikũhũthĩka nĩ ũndũ wa kanitha nĩ tiguo no ndũngĩnengera mũndũ milioni aguthukie na ũcoke mwĩre Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ ũrĩa wona kwĩhokeka gwaku nona Ngai ũcio gũkorwo atuonekanĩire agatuhe icio nawe nĩ ũndũ wa kwĩhokeka rĩ ũkuona atũmĩra ũngĩ auge nawe icio nĩ ciaku ona ndirĩ na thĩna ndiũ kanona Gugu nĩ ndĩretĩkia Ngai ndagĩtũhe tu tuhoe Ngai Ngai nĩ atũhe mũndũ ũmwe na nĩ ngwenda ũnjĩtĩkĩrie tu njarie hau aria nĩ ngwenda ũhoro ũkoniĩ atĩ Jesu nĩ oĩ herbo nago gũtirĩ na mũrata ta Jesu gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia mũrimũ wa ngoro gũtirĩ ona ũmwe Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ nĩ arĩtũtongoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesu gũtirĩ ona ũmwe ati Jesu nĩ oĩ ona ngoro nĩ ũguo mũtungatĩri wa gabethi aragiĩka akaga thayũ agage toro araragia kĩũrũra gũkũ
ni undu tu wa kugura kia kiu maundu mageni ni batuma theke ndi wiki na nduragura wake nduragura wake mugunda waku wira uyu twakiandikirwo ni mwathani he muthuri murata wakwa urokire gicagi tukiruta wira kuria muci wa kanitha aranjurire ni kuguruka ugurukaga yanjurire uguo na ndu arariagia ma tondu riu we wakiambirira mwena uyu na mwena uyu nduri ni uranyita riu we nawe ni niguo uthekerera nguthekagirira uri uraga thayo ukagikindirio waga toro ni urahurire thimu uranjira riu toro no wagire ndakuria niki uranjira ni undu wa kia gia kanitha no ndirakwira atiri ona ni ndiraki uhoro guka kuheana wa Jesu ni uyu ndirakwira Ngai niwe uwe kuri ndu ici cikuma tondu ni nyumba yake na mwene ehakagira nyumba yake design ire arenda no uri arenda uguo kiuki wa gweta haha ati Ngai no ahuthire mundu umwe ni nguhoya mundu ucio ahuthike amen na agikorwo we Ngai no akuhuthire na njira tu ya kuga atiriri ni yakwa ni ngiri yakwa ngwenda kwiikiria wikiria mutungatiri wa gabethi fiu ungirora fiu muhuko waku wone nduri kindu kingitiga igana wire Ngai igana riri andu megerekanagia na mutumia uria wahothire mang'otore ni ndigerekania na mutumia ucio acha niwe utari ndari na ni mandari we ndukae kuruta mang'otore wina igana uranyita tumira wa gabethi niguo aguru wina 50 tuma mitume Ngai ni ona ndakwira Ngai ni ona ungituma 50 na ni ndume 50 tutumira wa gabethi ndakwira riu ni igana na gutiri mundu ungiricenjia auge tigana rimwe niguo no ukorwo wina ngiri yaku imwe uguo tu ona mandika mugatangeriai twabunjagire tukerwo tugwatagie ngwatio na Ngai thaa ici tungika kuri makwanyu na ni woi turoke kwanyu rucio thaa igiri tutinde muthenya mugima muthenya ungi wage guka gwitu no nginya kurigia na giikaro kana gutumwa athuri tondu ni uratukua wana niguo the same case price ungigwatia ngwatio na Ngai umuthi utinde gwake mukirima nake rucio age kuroka gwaku morie ni mfatie kumuria mutumire athuri murie ru muthuri na turagitindire gwaku ira gwagithie ati akaroka tene aririkana ndumuringaga itheru aririkana wira uyu rutaga wake aririkana no warutire ngiri wa gabethi akigura kia gia kanitha aririkana uria wa gabethi ona ni kuingatwo maraingatagwo hau ati ni moire migunda yene na ndaika ya muico Ngai aringa kiama mugunda watuika wao aririkana no warugamire no wa gabethi ona hindi iyo ndakwira wira wama akaroka gwaku tene no wage ukorwo nginya ona nduri ona ndururu na ndururu ndungiko wone ndururu iyo na nirenda gwakithia wa gabethi ira Ngai undu amen horoko ni kigongona amen na nikiri kwaragiriria uguo ni no njurie na gitio muno tutanamba kuhoya tondu ni ndijui ihoya ri hinya kwi muthenya umwe athuri meho mathine nyumba-ini ya Ngai uria mendaga ni mahingeirio tutanamba kuhoya ni ngwenda tu we wi hau na no urugame na wa gabethi mutumire kiro gikorwo wina kio na no nyende njokerie ngatho aria makoretwo magituma tumite mutumia uratumire ciringi igana no na ndirarigirwo riu waria mathaa matatu na atuma igana no ni arekire no uramurathimithia muno na njira ya gitiro muno na ararira muno no uramuonia ni aruta mbeca nyingi niguo ithe tiguo piu no ukorwo wi hauma na no ende kurugama na muthuri uyu mutumie kitu ti gwake araka ni nyumba ya Ngai araka na ithe tutiri andu aria mahuraga wira wa Ngai ti kanitha ni cia tunyani ni ndithia kanitha we no utathiaga utiri handu hagaga andu aho ona githio na uria nderirwo ni nditigiirie angi ni kuona ta we wiki ni nangi ni twakei nyumba eno ni tugure ikia giki tukigure hoithia 0711 19 14 45 wewe amera maikie tutana hoya Dari go kai hoya gagiria wamera atiriri uga ndu tumenyerete kunjira mahe namba tukiriki tukiriki ndu wamba kumera atiriri mundu wina kio aiki egugikia 0711 19 14 45 rito ni Joel
ng'ang'a bogua niguo rikuma mwathani nituoka mbere ya kugucokeria ngatho haleluya ni tondu ni twikite maundu mega na maundu manene ati ni ithuĩ twĩ haha na tutionete mutino na uria tuthiĩte na mitoka na uria turutite tugerete kundu kungi kwina ũgwati mũingĩ ugakorwo ni ũtũgitĩrĩte na ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ twagucokeria ngatho ni tondu wa kiugo gĩaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai ithe witũ mahinda-inĩ maya Ngai ithe witũ twĩna Danieli watwarĩria watwĩra atĩ Jesu nĩ ũyũ ũrĩa ũrĩka amen turetĩkia atĩ nĩ mĩtũrĩre itũ watwarĩria ũhoro wayo turetĩkia nĩ mawĩra maitũ warĩria turetĩkia nĩ makanitha maitũ warĩria turetĩkia nĩ acirika aitũ othe warĩria turetĩkia nĩ andũ a bũrũri witũ warĩria ona thikĩrĩria othe aya anĩkĩo kĩigaga mwathani nĩ turetĩkia nĩ wamarĩria kũrĩ me mathĩna-inĩ maritũ Ngai ithe witũ nĩ wamarĩria wamera nĩ ũĩ uria urika ni undu wao mwathani etikira kumaiguira tha etikira kumataithura bara-ini aria mari no gwati wetikire kumataithura aria marwarite mirimu iria miritu muno Ngai ithe witu wetikire kumahonia nigetha makauma na uira waku Jehova makiugaga ati ni wi muhonania ni tondu ni uhonokanagia mwathani ona aria matengeretio ni mathiri Ngai ithe witu mataithure kuri uru uyu wetikire kumahe mbeca nigetha mahote kuriha mathire mau thiini wa ritwa ria Jesu ririkana othe o andu othe kona ciothe Ngai ithe witu aria marakubatara nigetha ungionania kurio nĩ marigocaga ritwa riaku nayo TV ĩno yanĩkĩo kĩigaga mwathani twamĩhoera nĩgetha ĩtũre mũno meciria ma mweneo Jehova Ngai ithe witũ marathime angĩkorwo ena kĩoneki gĩkĩrĩte gĩkĩ wĩtĩkĩre kũmwaramĩria na nĩgetha Ngai ithe witũ ũndũ ũyũ weriragĩria mwathani Ngai ithe witũ ũgatuĩka wa gũtũra cũthĩrĩria wone ũrĩa gĩteithĩtie ahunjia ona ini aingĩ ona andũ manakorwo na mathĩna magoka makarĩria andũ aya na andũ aya makamataithia mwathani ndũkanariganĩrwo nĩ Danieli na bamĩrĩ yake mũthamaki Ngai ithe witũ nĩ ũĩ nĩ makũbataire nĩ ũĩ wĩra ũrĩa menaguo wa gũgwakĩra kĩgongona Ngai ithe witũ na indo ciao ona marathime na ndũkanariganĩrwo Ngai ithe witũ nĩ kũmekaga maũndũ mega ona atĩ nĩ merutagĩra mũno othe na bamĩrĩ ya Kambũri yothe twamĩririkana nĩgetha ũmĩrathimage kũrĩa guothe marĩ thiini wa ritwa ria Jesu niĩ na bamĩrĩ ona andũ othe aria tũyaine nao na aria twĩtainwo nao wĩtĩkĩre gũtũririkana na ũngĩka maũndũ maya mothe mwathani ũmona ũgoci irogũcokerera wĩ wika rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya na twetĩkia naguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru rogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene amen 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 0723 023 684 niyo namba ya mitambo yanĩkĩo kĩigaga na Ngai twamũrathime amen shalom.